itagopita Kigia wa Esther. Ndeto ĩgiĩ mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Kigia wa Esther nĩ korirwe gĩtambata mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ gũkũ nenda-inĩ. Kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ andũ a hakuhĩ na mũini ũyũ nĩ makorirwo makĩheana ndeto ĩno ĩgiĩ kĩmako kĩao atĩ Kigia wa Esther nĩ akorwo agĩcemania na mũtino mũru wa barabara. Rita Kigia wa Esther nĩ akorirwo akĩyumĩria na horeria mashabiki hamwe na fans na followers ake akĩmera atĩ yes nĩ acemanirie na mũtino mũru wa barabara harĩa wĩteithie Thika Road na Gari yake yakorwo ĩkiunangwo, but akorwo akiuga atĩ weinũkia nguraro nini, I got an accident at wĩteithie and the car damaged very seriously, but God is great and faithful, I am quite okay, praise God, amen. At first ndeto ĩno nĩ kũhaũrĩte andũ mũno kuona family ya Kigia wa Esther o mwaka ũyũ nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa Kigia wa ngũi wa Kigia, no thutha wa Kigia gũkorwo akĩarĩria mashabik fans na followers ngoro nĩ ciakorwo ikũhorera na maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere, kuona nĩ akorwo akiuga atĩ ngari yake no yo ĩgĩkorirwo ĩkiunangwo mũno no weinũkia nguraro nini, akiuga I am quite okay, praise God, amen. Tukendithĩria Kigia wa Esther ahone harĩa agĩkorirwo akĩinũkia nguraro. Tucemanie in our next video.